agicoka kuneka rita ria keri munyiginyigi wake. Mwirori wa Kameme TV, ndirenda tuhinge mwaka na Ann Kariuki. Ann Kariuki araumaga mweri uyu tuthiete wa Januari, na kuma riria twajire gwika tabarira ciake tutigetie o hanini nigetha Ann aihuriririe mbeca ciake aumagare athie oke ateguturwo ni mwiri o tugithiaga na mbere na urigiti wa Ann Kariuki. Ndirenda tuhinge mwaka na tuhe Ann thiguku ya mwanya ya guthie bururi wa India nigetha agicoka mutumia ucio wendi wa ngoro yake ni kuona akihota kurugama onokorwo ti na maguru na miti ambe aume gitanda-ini na ume wheelchair-ini. Ithuĩ no tuhote tondu twanahota. Muthenya wa umuthi ni tondu wa wendi wa andu ni tugucokera tabarira ya Ann Kariuki kuma haria arwarire uria athire bururi wa India, kiria giatumire andu mamweherere, kiria giatumire andu mamutiganirie. Tabarira iyo niyo tugukorwo tugicokera muthenya wa umuthi. We wanamiona na we utari wamiona tugucokera tabarira ino ya Ann Kariuki. Riu ndenda gutware imwe kwa imwe kinya gitanda-ini haria Ann Kariuki akoragwo. Nĩngwenda wige karamu gaku wega, wige thimũ yaku wega, ni tondu Ann Kariuki ni ekuheana paybill yake na ni tukuhe paybill number ya Ann Kariuki nigetha uria kuhotithio tureke mutumia uyu athie nigetha angigacoka ithui tukorwo na uhoro wa gukunguia. Tukiambiriria Januari, mubango witu ni guthamia Ann Kariuki nyumba-ini cia gukombora. Nie ni njui we no witikire twike ni tondu Ann Kariuki ageire mutino munini, ndageire mwana kana mundu agikaira. Ithuĩ ni ithuĩ ciana ciake, we niwe mundu wao. Reke riu ngutware imwe kwa imwe nginya kuria Ann Kariuki akoragwo gitanda-ini kiria akoragwo, tuigue rugano rwake. Guku ni gwa Kameme TV. Mwirori wa Kameme TV, riu nie ndi haria Ann aturaga na aikaraga. Haha niho ndamukora ahurukite na nigetha tunyitanire hamwe nake. Na nie ndarora nyumba ino Ann aikaraga, ndirona mutumia uyuritwo ni mwihoko, ndirona mutumia wina matanya mega mamukonie. Ndarora guku ni ndirona kwandikitwo na ngwiciria mwerekereria waka wa kamera ni ari kuonia, ngona andikite declaration cia bata muno, ngona ngiandikite ni njui no ngathie ringi. I will walk again, Mark 10 verses 27. With man this is impossible, but not with God all things are possible. Ngona ngiandikitwo, weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Eno ngina ngona yandikitwo, heal me O Lord and I shall be healed, save me and I shall be saved, from you are the one I praise. Ngona ngihari yandikite, I know that my Redeemer lives. Iran igine nyingi ciandikitwo hari, I will not die but live to proclaim what the Lord has done. I can do all things through Christ who strengthens me. Ni mutumia wina matanya manene na mwihoko munini. Reke tunyitanire na rugano ruru na muthikiriria na mwiroreri wakwa uririkane Ann aikarite haha miaka 16. Ni ithuĩ akoragwo arorete iguru, ni ithuĩ ari na ariũ a nyina. Uguo wige thimu yaku wega tondu ni uĩ uria twikaga thiini wa tabarira ino, tumbanagira gathina gaitu na tugatiga gothe ni twa kaiganania. Ann, sasa fit ukoretwo atia? Ndia kumisite muno. Ndakena ndigukuona. Na nikio ndauga no nginya njuke. Kwerwo atia? Kwĩ kwega. Jesu ni mwathani. Ndina thayo. Despite maundu. Ngoro yakwa ina thayo. Ni akumenyereire. Amenyereire. Ndenda urore mwiroreri wa Kameme TV haha ai. Umugeithie tondu ni marakumisite muno na maranjira ndigigwethe. Nigetha njuke tukiaranirie nao wikire andu aya mwihoko. Niguo. Aya makoretwo na ihinda itu, aria makoretwo mahinyiririo ni maundu, mamenye ni gutuikanagio. Amen. Mwiroreri wa Kameme TV, ndakugeithia muno haria hothe wiroreire tabarira ino, na ngakwihokera tha cia Ngai ikuigane no tugi wa Ngai ukuigane. Thie na mbere na guthikiriria rugano rwakwa, na Ngai witu ni njonie gukuhe kirigiro na mwihoko. Mwiroreri wa Kameme TV, Ann Kariuki niwe ukuinire rwimbo ruwikaine muno, gikombe giki ni kia maithori, gikombe giki ni kia ruo, na nitukumenya nginya githima kia rwimbo ruu kiumite ku. Ann, gitumi kia wandike maundu maya motheri, wandikaga niki?
nyandĩkaga nĩ tondũ nĩ nyendaga gũikara ngĩririkanagia kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩheaga mwĩhoko, na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩndũragia, tondũ maandĩko manjĩraga atĩ kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Koguo ndehũgũra na gũkũ ngona kiugo gĩkahe hinya, ndarora mbere ngona kiugo gĩkahe hinya, ndarora mwena ũyũ ũngĩ, koguo kiugo kĩu kĩa Ngai ndĩkĩandĩkĩte ta ũrĩa maandĩko moigaga atĩ twandĩke cioneki citũ na namba nene. Rĩu koguo nderorera, onokorwo nĩ ngũrĩtwo nĩ mwĩhoko, onokorwo ndigũthomaga kĩrĩkanĩro, ndona kiugo kĩu gĩkanjĩkĩra hinya, ngũiguaga ngĩũrwo nĩ hinya, ngagĩa na hinya mwerũ. Ũguo wĩikaraga we rĩu haha ũrĩ ũgĩcũranagia ũhoro wa wega wa Ngai, maũndũ ma wega wa Ngai, na ũndũ ũcio nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya. Andũ maroragio ũtũire kũ? Niĩ ndũraga haha Muthee Kiengei, na nĩ ndũrĩtio nĩ Mwathani, tondũ njugaga tiga nĩ tha cia Ngai niĩ ndirĩ ho, ndingĩrĩ ho, na nĩ ngenaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Ndarora rũgendo rũrĩa nyumĩte na harĩa nginyĩte, na ndona ũrĩa andũ aingĩ makoretwo maumĩte thĩ ĩno, ngona ti kwagĩrĩra, nĩ tha cia Ngai, na nĩ menyaga Ngai ena mũbango mwega, na ndũrĩte haha na mũbango wa Ngai. Koguo ndũrĩte o haha, na matukũ macio mothe ngoretwo haha njetereire Mwathani. Mwĩrori wa Kameme TV, nĩ ngwenda twambe tũikĩrie hanini, rĩu tũgĩcoka reke tũke tũmenye Ann nũ, Ann nĩ aciarĩirwo kũ, hihi Ann ekorire gĩtanda-inĩ. Niĩ ndaikia maitho nĩ nguonete mbica cia mũndũ mũgima agĩtwara, tũke tũmenye nĩkĩ gĩatũmire atũre aikarĩire gĩtanda kĩu, na mwĩhoko ũrĩa twĩnaguo atĩ Ann nĩ arĩũkĩra haha. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya kũnyihia hwai na guka wa Nairobi, ndũkenyenyie mũtambo. Kiengei ora wakuriki kaka kontolero nani gakwendithĩria thigũkũ njega ĩno ya Christmas na mwaka mwerũ wĩna umithio. Gacoka ngendithĩria andũ othe a Nyondia Christmas njega, andũ othe a Naikuru, koguo andũ othe kondo kila mahali, kondo gwothe gwitoka auga atĩa we na mũkĩrĩa cabaci kahona. Karibu, ino nĩ thoko ya Haulo kuria wĩingĩraga na kĩbaũ warĩkia kũingĩra thĩinĩ wa thoko we mwene ũkeamũrĩra thogora. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna successful bidder. Njĩtagwo Naomi Wangeci kuma 44 Gĩthũrai. Na nĩkĩ ndĩrona wĩ familia? Nĩ ndarehete mũthuri gũkũ agũrĩte TV. TV kĩrĩa kĩnene biũ. Ya 65 inch. Ni nani ngĩona nĩ wega na niĩ ngerie kũgũra o gũkũ. Na rĩu nĩ ũgũrĩte? Nĩ indo irĩkũ icio ũgũrĩte? Hena so combo na speaker combo. Na rĩu walkie-talkie na headphones. Indo ici rĩ ũgũcihũthĩra atĩa? Reke njuge tondũ ici so combo mũthuri arutaga wĩra wa mbaũ nĩ egũcihũthĩra. Ici ingĩ tũtirĩkĩhũthagĩra. Nĩ namba ĩrĩkũ ya thĩ na ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha ũhote kũingĩra thoko ĩno? Harĩ so combo ndekĩrire 110 na harĩ speaker combo ndekĩrire 40 bob. Ciĩho? Ciĩho. Na ndore ithe na wewe mũgũri wega tu. 110 na 40 igoka 150. Ugakua ewa rokete kũrĩa gwache ya munyaka. Nyita rithiti ya so combo nĩ weno. Neno ĩngĩ nĩ ya speaker combo. Wewe ona dada. Indo ciothe nĩ ahĩtũka nacio. Kĩũria nĩ gĩkĩ. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya ha. Bid now.
Oh yes! Bidi muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892 account number wekire bidi yaku ndukeyohe na jamu na yu tumaciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Maisha ni drama. Maisha ni uhundo. Maisha ni feelings. Maisha ni sherehe. Maisha ni mziki. Maisha twashukuru. Maisha Magic East. Maisha ni sisi. Murimo oyo ni ugomeire ndorere ciothe thĩ ng'ima wihotorete kunina thĩ yothe. Jameni, please, this is something that is going to cause deaths. Twita Akenya ni tuonete uria COVID-19 ikite igatwehereria aria twendete. Uchumi wa bururi ukainainio na riu namba cia aria arwaru ni ciambitie kwambatira ringi. Thibitari ni iraihura. The less people get together, the less they come together, the better for everybody. Uyo ni ugwati. Riu ni hindi twagiriirwo ni kuoya ikinya ria guteithia kurua na murimu uyu. Twikirei mask uria kwagiriire mahinda mothe. Ni kila mmoja wetu awe anavaa hizi masks. Twithambei moko wega na mai na thabuni. Tiga gukuhiriria uria ugi. Witheme handu hena muingi. Bara eno ni itu ithuothe nie nawe. Wale ambao watashinda ni wale ambao watachukua jukumu la kibinafsi. Tujikinge, tuangamize corona. Nataka kuambia wananchi namna hii, wacheze tatu. Nilishinda kiasi 1222. I want 60,000. Huyu ni babangu ambaye alishinda 60,000 from tatu. Mimi naitwa Bernard Gishule Delito. Nitasema ni Kalanja, ni conductor, naitwa kutoka Githunguri kwenda Nairobi. Naitwa Michael Delito kutoka Giakanja. Mimi naitwa Peter Luka Chomba. Naitwa Joyce Wajiko kutoka Kirinyaga mahali kunaitwa Kamugoda. Naitwa Felicitas Wanjiku Kiari kutoka Limuru kwa Mbira. Naitwa Cheriot Aaron, ninafanya kazi kwa petrol station. Tumekuwa tukiomba Mungu tupate kununua motorbike yetu. Na watu wa Ludo ningewaelezea waendelee na kucheza, hata Wanarok wote, hata Wadulele. Ni rahisi kama 1 2 3. Watu watatu ni rahisi kama 1 2 3. Ni rahisi kama 1 2 3. Rahisi kama 1 2 3. Rahisi kama 1 2 3. Nairobi yagairwo igithira riu nayo Kiambu igaitwo ni kuinekerera irainekerera no ndukamake tondu he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kurigania na Mwireri Primary na Athi Secondary. Ni kundu guthiete na mbere biu tondu kwina nginya ngari cia ukui wa muingi, barabara njega pio na kwina mae, thitima, mathukuru, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kwiragera na ofisi cia county government ni kuirakwo na thoko ya muingi. 50 by 100 ni ngiri 500 na ciena red titles na marina Christmas offer kuria wagura uraheo thimiti mihuko 20 ya gwaka foundation. Kuona broti ni o muthenya gutari marihi. Macierere Ruiru Gituamba Plaza, gorofa ya 3 L20 kana Juja Center first floor. Thimu ni 0706 200 100 kana 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Mwirori wa Kameme TV, welcome back. Wewe uranyithane hamwe na ithui. Ino ni kunyihia hwai na guka wanyu wa Nairobi. Ino ni tabarire ria igukinyagira hari uri, tugoka hari uri, tutwarikaniire Gikuyu, tuturie wendo, boco ya gwathi tukenyurana. Na muthenya wa umuthi turi kwa Ann Kariuki, muini witu aria mamui
na aria matari mamuona kana kumumenya uyu niwe Ann Kariuki ura watuinire gikombe giki ni kia ruo, gikombe giki ni kia maithori, na no turimenya rwimbo ruu ruokire kumira ha. Na mwiroreri uguo urona Ann akomete hau miaka 16 hau niho Ann atwire. Auma hau no aikarire ngari ya maguru akinye haha giti-ini kana aremwo acokeo haha. Haha niho mucii wake, no ni atubataire makiria. Na ota uria twikaga pay bill ya kunyitirira na guteithiriria Ann Kariuki ni 390,730. 390,730. Account name no wikire ritwa riaku nigetha na kiarora agakuhoyagira agicokagiria Ngai ngatho ucoke oria twikaga kiria ki hau thimu-ini yaku, kana ni ciringi 10 kana ni ciringi 20. Ann ni atubataire na nikio tukire haha. Pay bill ni 390,730. Account wikire ritwa riaku kana wandike ritwa Ann, macio mothe ni mekumukinyira. Reke tumenye Ann, we waciarirwo u? Acadia ciarirwo hano. Waciarirwo ku? Ndaciarirwo Rimuru. Ndaciarirwo Rimuru, itura ritagwo Murengeti. Gicoka tukiuma kutha tugithamira kundu gwitagwo Thika. Na gicoka riu ngioka na guku. No ndiagiciaritwo hano uhana. No uthomeire Thika? Primary school. Na maisha maku ma unini ni mahanaga? Maisha makwa ma unini mari mega. Ni tondu ndiari na thina wa mwiri. Ndaciaritwo ndi mugima ta ciana iria ingi uria cigoragwo ciri ngima, na ngithoma wega ndi mugima, primary secondary ndi mugima, na nginya ngiingirira uhoro wa kuina ndiri o mugima itari na thina wa mwiri. Koguo ni ngurite ndi mugima. Na mauru maku mothe we wekorire urio mundu mugima. Na ningwenda tuhe rugano, Ann okire gwikora haha ari atia? Ni gwikora gwakwa ndi haha gitanda-ini kana itekuhota gwitwara. Rugendo rwakwa rwambiriirie miaka ihitukangite, yambiriire 2005. Hindi o niguo ndambire kugia na mutino wa mbere wa kuria thamaki, ngathecwo ni hindi ria thamaki. Na rugendo rukiambiriria hau, rugendo rwa mathina. Na hindi ni winite? Asa kuina hindi uroka ucemania na mutino ni wainite? Ni ndainaga. Ono wainaga? Ni ndainaga. Ni ndainaga na ni ndahunjagia. Riu koguo ona ngioka kugia na mutino ucio ri, nie ndakiri o maundu-ini ma mihango-ini ya utungata. Na riu ndakigia na mutino ucio niguo ndacokire ningi 2006 ngigia na mutino wa barabara. Riu ngigituika tuhe rugano rwa haha warira thamaki ri, was it on a normal day? Kwari muthenya wokirite atia? Gwokirite kwi muthenya mwega, tondu muthenya ucio ni ndirikana kwega kwari ona Thursday. Na muthenya ucio ndeharagiria ndendaga guthie kuhunjia the following day. Kundu gwitagwo Thage-ini na guku Nyeri. Koguo ni ndokira ndanjia kwihariria uria mundu anjagia kwihariria kuthoma Bible na ki. Ngihurirwo thimu ni arata akwa makinjira tuthie ngamonie kwa Kameme nigetha mathi makatangathithie kihunjio. Na mari nakio na guku kundu gwitagwo Kiganjo. Ni rira ndathire twakirikia maundu macio, ni ndi mugima itire handu harandura. Riu tukiarikia maundu macio tugithie kuria lunch. Riu iriro-ini kana ihinda riu ria kuria lunch hau ni huo riu mutino wa ngorereire. Riu ukiria thamaki? Ngiria thamaki. Na hau waria thamaki ri, ni wonire ta he undu munene wahanika kana wacoke urie? Ni ria mbere ndionete tari undu munene wahanika, tondu na ndiendaga gwiciria ati uria ndiraigua niguo kuri. Koguo ni ndambite kuingira in a state of denial, tondu ndirenda gwitikia ati uguo ndiraigua mumero, na ndiendaga kwira ndaigua nginya ndina guo ya kwira aya angi uria ndiraigua. No finally thutha wa kugieka ndio wiki tekwenda kumera, ni ndonire riu ni nguga. Na riu ndamerire gukigeria gugicario ngiamba ndamera makiamba makira andu a mukawa. Na riu riria twakirwo ngerie giki ngerie ngima ngerie ndu hathie kindu kiaingira kiatonyaga. Riu koguo hindi iyo ndembaga kwithikiriria ri, mumero wakwa ni wambiriirie kuimba no nie ndiamenyaga. Tondu riu kahindi gathecire no ndirecire tari o kaundu kanini, no riu gatheca na karega no nie ndirecire no kuhi ni kaundu kanini. Koguo no gatindikwo itha ni kindu no horo ucio thire.
rugendo rukiambiriria hau rurito tondu ni karega ndigwa hatiri kindu kiraingira na riu ona manjira uria tugerie giki kiarema riu ni riu gwakinyire handu ngituika riu ni ndatukanirwo na ngiuma hau tukiumania na andu arata akwa tukiumania hau ni ngithii gucaria uteithio no kuria guothe ndathia gucaria uteithio pharmacies guthii kurora kana mari na first aid mangihe kuri first aid ungiheo no gutiri handu ndateithikire riu thutha ucio niguo ndagicokire ngithii na thibitari ya friend of mine akinjira hindi yo ndirahota kwaria thauti ni urire na nä ndĩraigua ona gũtirĩ kĩndũ ingĩhota kũmeria mũmero ndĩraigua ũkĩngitarĩte biũ koguo ndiahotaga kũmeria ona nginya mata na hau niho ndanjĩrĩirie kũmaka na ngĩona ndĩ hatĩka-inĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩrĩa ndanjirie kuona ndĩraruta mata mena thakame ũndũ ũcio rĩu nĩguo wanjĩkĩrire kĩeha biũ na ngĩmenya ti kwega rĩu koguo hau niho ngoro yakwa yanjirie kũmenya ũndũ ũyũ nduma mũhũthũ uma mũnene na hĩndĩ ĩyo ngoro yakwa ĩgĩcokia meciria na thutha ngĩambia kwĩyũria why the throat niki gĩatũma na rũciũ nĩ ndĩrathi kũhunjia muini na mũhunjia ndatakwo throat niki na rũciũ nĩ ngathi kũhunjia riu ũndũ ũcio ũgĩthĩnia mũno riu ngĩanjia kuona ũrĩa itakahota gũthi kũhunjia tondũ thauti nĩ ndaigua ndiraruta thauti tondu no ria wanjirire thi thibitari wa insist ile thibitari ndamũhũrĩra thimũ ona ndangĩiguire ona atia so riu ndamũtextire ngĩmwĩra nĩ ndameria nĩ ndathecwo nĩ kahĩndĩ akĩnjĩra thiĩ thibitari in fact ona nĩwe wandwarire thibitari riu ndathi thibitari ndahũrwo mbica gĩkĩoneka ihũndĩ harĩa rĩrĩ rĩkĩranĩtie mũmera across riu process ya thieta riu ĩkĩambĩrĩria riu gwatuĩka haha wameria ihĩndĩ I can't imagine nĩguo ndĩ mũrata wa thamaki gwatuĩka rĩu no nginya ũthiĩ thieta hĩndĩ ĩyo wĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ndĩ Masaba Masaba hospital riu gũgĩtuĩka nĩ ũkũingĩra thieta ingĩra nĩ ngũingĩra thieta na hĩndĩ ĩyo we ũrĩ ũcawa nginya magũrũ nĩ ndirĩ handũ hangĩ tiga riu no mũmero ni ndi handũ hangĩ no nĩ ndanjĩtie kwanjia gũtuĩka unconscious ngũcia o ũrĩa ndathiaga ngĩblindaga tondũ thakame ikũrũkaga nanda that internal bleeding rĩ nĩ yatũmĩte nyambie nginya kũhana mũndũ wanjia gũtuĩka unconscious so rĩu rĩrĩa ndatuĩkire nĩ ngũthiĩ thieta rĩ rĩu niĩ maũndũ marĩa mothe manjĩra gũtirĩ ũndũ warĩ positive tondũ manjĩrĩte consent form ndareherwo rĩ ngĩona ya mbere ndahota ingĩthiĩ thieta ndahota kũ-lose hearing no njage gucoka kuigua no njage gucoka kuona na no njage gucoka kwaria na no it can result into death in case of anything so ngiona maundu macio mothe hatiri undu urahe mwihoko no ngoro-inĩ yakwa nderaga Ngai niĩ mwathani nĩ njũĩ niĩ ndarĩ na wĩtĩkio atĩ niĩ Ngai niĩ ndigũkua ona kũngĩkinyĩra maundu maya mothe nĩ marero niĩ ndigũkua na ndikũhũra maitho maundu macio mothe ngĩregana namo no finally ndagĩthire thieta ndathi thieta makĩgeria makĩremwo makiuga thieta ya thibitarĩ ĩyo makĩremwo makĩniriba Kenyatta so magĩta ambulance magĩndwara Kenyatta rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ nduĩkire unconscious rĩu ndathi Kenyatta rĩ makĩambia rĩu ningĩ kwambia manjambire kũruta thakame no kahĩndĩ gaka rĩ matirĩ ngĩamba gũcemania na andũ mataramenya exactly what they are doing koguo makĩgiagiũrana naniĩ magĩcoka ningĩ ngĩribaywo kũrĩa gũgwĩtwo Nairobi Women's ningĩ ndatwarwo kũu rĩu acionera ningĩ monire mbica ciakwa makiuga kesi ĩno tũtingĩhota twarai mũrwaru MP-SHA kana Nairobi Hospital ngĩtwarwo kĩrĩa MP-SHA rĩu acio nĩo mamanĩnjire hĩndĩ ĩyo twarĩaga lunch kĩndũ thaa 8 no ngĩkinyio MP-SHA arĩa mandwarire njĩragwo ndakinyĩrwo kuo kĩndũ thaa 3:30 ũguo cia ũtukũ so the whole day nĩ mateso macio mothe ndakĩgereire rĩu acio nĩo mamanĩnjire tondũ njĩragwo operation yatĩkire 5 hours 45 minutes na Ngai agĩgĩteithia no nao no maigĩte ndikaria no ihĩndĩ nĩ rĩaumĩra MP-SHA MP-SHA nĩ mahotire kũruta ihĩndĩ MP-SHA nao rĩ nao magĩthiĩ rĩu nao makĩona no nayo yarĩ very also an emergency case na gũtiarĩ na nginya ENT specialist koguo arĩa marĩ ho general surgeons acio nĩo mandwarire thieta so rĩu mandwara thieta rĩ also nĩ makĩndangĩrire na
no nao nĩ makosire problem ĩngĩ ĩrĩa ĩtũmaga nyue ndawa nginya mũthenya wa ũmũthĩ cia mũmero. Tuthiĩte wega tabarĩra-inĩ ya kũnyihia hwai na guka wa Nairobi, na mũthenya wa ũmũthĩ nyitĩtwo ũgeni mũciĩ kwa Ann Kariuki ũrĩa ũkoretwo na rũgendo rũraihu rwa mĩaka 16 akomeire gĩtanda gĩkĩ, na nĩkĩo tũkire nĩgetha we ũmenye ti Ngai wahakire no tha cia Ngai, atĩ nĩ ũkĩraga ũgathiĩ mathero-inĩ rĩaku, ona ciaga nĩ ũkomaga no gokĩra rũciũ ũgathiĩ na mbere na wĩra waku. Ũrĩa wanyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ tũranyitĩrĩra Ann nĩgetha athiĩ na mbere na kũrigitwo, na paybill number yake nĩ 390,730 390,730 account. Ũgwĩkĩra rĩtwa rĩaku naguo amount wĩkĩre ũrĩa ũkũigua ngoro yaku ya kũhotithia, nĩgetha mũtumia ũyũ tũmũriũkĩrie na tũmũcokerie mwĩhoko wake ũrĩa akoragwo naguo, ũrĩa ngwĩrire nyũmba ĩno yake yothe andĩkĩte na karamu verse cia Bible cia kũũmĩrĩria mũndũ. Ona niĩ mwene ndona Ngai anjiguĩrĩire tha na njĩra nene mũno. Na tũgũkinyĩte rĩrĩ, nĩ rĩu nĩ wauma theater, ihĩndĩ nĩ rĩauma? Ihĩndĩ matiarĩrutire makiuga atĩ nĩrĩo rĩrĩ, no damage ĩrĩa rĩekĩte nĩyo ya provire atĩ ihĩndĩ rĩu final. Ngwĩciria nĩ kĩgio gĩkĩ ndagĩirwo theater ici rĩ, kahĩndĩ gagĩikũrũka, koguo gaikũrũka rĩ gagĩgĩthecaga nda. Harĩa gathire rĩ, tondũ thutha wa operation rĩ maingĩra nda nĩ monire handũ haimbu, marora makĩruta kanyama magĩthima nĩgetha marore nĩkĩ kĩimbu, magĩkora atĩ ihĩndĩ rĩrĩa rĩ rĩũkire rĩa settle hau rĩathĩo nĩ acid. Rĩu nĩkĩo makorire handũ hena kauimbo. Ũguo thengia wa gũthĩnjwo mũmero nĩ wacokire ũgĩthĩnjwo nda? Ndũĩ maikũrũkire kinya nda, koguo yarĩ wĩra mũritũ kũrĩruta. Nĩguo macokire rĩu magĩkorana, no rĩu nĩ mekũruta wĩimbo ũrĩa. Rĩu kuma hau gwĩtuĩka rĩu ningĩ nĩ kũhonia nguraro? Kuma hau rĩu niĩ ndikwaria rĩngĩ, thauti nĩ yũrire tondũ rĩu nĩ ndakĩrĩtwo, nĩ nderĩtwo. Onokorwo niĩ ngoro yakwa nĩ yaregaga, ndarĩ na mwĩhoko tondũ aragia atĩrĩrĩ, Ngai ndate thauti rĩ, ndaga gũkanaria rĩngĩ rĩ, thauti ĩno nĩyo nyinaga nayo, thauti ĩno nĩyo njĩhunjagia nayo, ngahota atĩa gũgũtungata rĩngĩ. So ngoro-inĩ yakwa nĩ ndaregaga atĩ ndikũra thauti, no nĩ yorire. No rĩu gũtiarĩ ũndũ mũritũ, ndiaiguire ũndũ warĩ mũritũ ta kũigua atĩ ndikaria rĩngĩ. Onokorwo ndiakĩiguire mũthenya ũcio kana ũcio ũngĩ rĩ, rĩrĩa ndacokire kwĩmenya, ndacoka ndakora ndirĩ na thauti, ũhoro ũcio nĩ wanditũhĩire mũno. Ndageria kũruta thauti ndingĩruta ona nginya mĩhehu, na nĩ ndagereire ihinda iritũ mũno, na thĩna ũcio wa mũgongo wa mũmero nĩ wandwarire ihinda iraya itekũmenya kana nĩ ngaria kana ndikaria. Na no manjĩrĩte wagire thauti mĩaka igana? Reke tuge kuma 2005 rĩ, ndambirie gũka kwanjia na kũhota kwaria tũmĩhehu 2009 nĩguo ndanjirie kwaria. Mĩaka ĩna we ndwarĩirie mũndũ? Itekũmenya andũ magate mwĩhoko, ndagĩtarĩ niĩ nĩ manjĩrĩte, no niĩ ndiatete mwĩhoko tondũ niĩ ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya wa mĩthenya ũrĩa itamenyaga nĩ ũrĩkũ niĩ nĩ ngaria rĩngĩ na nĩ ngaina rĩngĩ. Koguo niĩ ndaikarire na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ kana ndirarie kana nĩ ndĩrarie ũrĩa wothe kwerirwo, niĩ ndarĩ na mwĩhoko. Koguo rũgendo rũu ngĩrũthiĩ na ũndũ wa gwĩtĩkia, na o gĩtiribũ-inĩ kĩu Ngai nĩ waheaga nyĩmbo, koguo ndahota ngaciandĩka. No ũũ maugĩte atĩ ona matũ no more kana maitho matiatuĩkire affected? Matũ ndinora, maitho ndinagĩa na thĩna, onokorwo thutha ũcio nĩ ndacokire ngĩgĩa na thĩna wa maitho, ngĩkorwo ndirona completely for 2 days, but just for 2 days no ndiacokire gũthĩna rĩngĩ nĩ maitho. Koguo thutha ũcio rĩu nĩguo ndakĩgera ihinda rĩu iritũ itangĩhota nginya kũnyua maĩ, atĩ ona ndaima thibitarĩ even after a month niĩ ndĩ kĩndũ ingĩakĩrire kanua, niĩ nginya maĩ ndaheagwo na gaciko karĩa kanini ga cai, na nĩ drop, no drop ĩyo nginya kũingĩra mũthee kĩngĩrĩ kĩengwĩre gũkorwo wĩ mũgima mwĩrĩ nĩ Ngai. Ona gũkorwo atĩ no ũrĩe kĩndũ na kĩingĩre mũmero na kĩingĩre kĩharũrũke uge kĩnda, menya nĩ Ngai. I don't take anything for granted tondũ ruo rũrĩa ndagereire na noguo rũtũmĩte ona ũmũthĩ ũyũ toguo ngũkwĩrĩte hau kabere atĩ nyuaga ndawa nginya mũthenya wa mũthenya tondũ wa mũthenya ũcio.
ni undu wa mumero na ndakiuma hau tiguo o gitirifu-ini kiu ona itahonete haha utahonete ri ta tuhe muthenya uyu woka gucemania na mutino wa barabara mutino wa gucemania na kugia na accident ya barabara ri ndari matatu-ini hindi uri ona thina riu uyu waku uragerera ndiri ndirahona turahona ndiri ndiraria na hindi iyo ndathiaga kuona mai anti wari murwaru na niguo ndagire na mutino wa barabara na rĩrĩa ndagire na mutino wa barabara ngĩkĩgũthwo spinal cord mutino wahanĩkĩra kũ wahanĩkĩra Thika Road na kumagia hau rĩu already ndiahotete ndiaumagaraga kuma thĩna wa ihĩndĩ ndiaumagaraga tondũ no igua ndĩkĩrĩ mũrwaru rĩu ningĩ accident nayo yoka yanyonjia biũ rĩu ndigũthiĩ ndikĩhota gwĩka ũndũ hindi no weka accident nĩ ũgũthiĩ nĩ ũgũtwarwo thibitarĩ ndatwarirwo thibitarĩ tondũ ndatwarirwo Thĩka tondũ mũtino wakĩhanĩkĩire Thĩka wahanĩkĩra Thĩka ngĩtwarwo thibitarĩ ngĩgĩtangĩrwo ngĩcoka ngĩrwo rĩu ndwarwo thibitarĩ nene kũndũ ngwĩkwo scans cia MRI na CT scans nigetha cionanie ũrĩa ngĩhuana ndagĩthiĩ riboti ĩrĩa ndanyitire ya mbere yarĩ ndikahota gwĩtwara rĩngĩ ngĩgĩtuĩka ndĩ damaged spinal cord na ndingĩhota gwĩtwara rĩngĩ gĩkĩadmitwo thibitarĩ ndadmitirwo gũkũ Kikuyu hospital ngĩgĩthondekwo ngĩcoka ningĩ ndaima ngĩcoka ningĩ ngĩhĩrwo ngĩtwarwo Nairobi Women's Hospital ningĩ ngĩthondekwo kuo ningĩ ngiuma ngĩcoka ningĩ ndoka ndaikaranga ningĩ ngĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrwo ngĩthiĩ Nairobi Hospital so nĩ thiũrũrũkĩte mathibitarĩ mũno na nĩ ngĩthondeketwo no gũtirĩ ũndũ wa ngũthire ta kũigua atĩ niĩ ndirahota gwĩtwara na magũrũ makwa in fact ona hĩndĩ ĩyo nginya ona muoko ndirĩ kĩndũ ingĩanyitĩire tondũ nginya mwena wa naigũrũ warĩ paralyzed koguo ndirĩ kĩndũ ingĩahotire kwĩnyitĩra na Ngai nĩ mwega Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ahonokirie kuma gĩkuũ-inĩ na ngakenera Ngai nĩ tondũ ona kwahanĩka mũtino ũcio Ngai arĩ na bata naniĩ na nĩkĩo andũragia muoyo haha gacagaca-inĩ ka mũtino na thibitarĩ nĩho rĩu woka gũcokeria thauti aca mũtino ngĩona ndiaragia ona thengi ona mahinda maya mothe ndĩraikara back and forth kuma thibitarĩ kũinũka ũguo ndiaragia no rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndageragia no ndĩrathondekwo ona mũmero no ndĩranyua ndawa na no ndĩragĩtĩkia Ngai atĩ mũthenya ũmwe no ngahota gũkĩaria rĩu koguo rĩrĩ mũtino rĩu mũrimũ wanjĩhĩra biũ rĩ nĩguo rĩu ndakĩremererwo biũ treatment ya gũkũ Kenya yarema na manjĩra matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota kũnjĩka tondũ rĩu problem ĩrĩa yarĩ nene nĩ ruo na no ĩkoragwo ĩ challenge nene ona ũmũthĩ ũyũ na ona hĩndĩ ĩyo ndagĩa na accident toro wakwa ũkĩũra nginya ũmũthĩ ũyũ niĩ ona toro nĩ ndariganĩirwo nĩ ũrĩa mũndũ aiguaga toro tondũ nerves ciakwa nĩ ciatuĩkire affected iria ikontrolaga toro so rĩu ngĩgĩa na issues maingĩ ngakorwo nginya rĩu niĩ ona ngĩ-affectwo bladder rĩu koguo ndokire accident yokire na maũndũ maingĩ mũno mwĩrĩ wa Kameme TV tũracokereria nĩgetha Ann nake akorwo aikĩria rĩu rũkoretwo rwĩ rwaro na rũgendo rũnene mũno rwa Ann na thengia wa maũndũ macio mothe kũhanĩka ndarĩ akua ngoro mũthenya ona ũmwe tareke tũgĩcokereria tũke tũmenye rũgendo rwa Ann rwa gũthiĩ India na mabũrũri ma nanja rwakorirwo rũgĩthiĩ atĩa na maũndũ marĩa acemanĩtie namo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa acemanirie namo no ririkane tũranyitĩrĩra Ann kũgerera paybill number 390,730 account wĩkĩre rĩtwa rĩaku tũcoke kĩrĩa ũkũhotithio nĩ Ngai nĩkĩo tũraikĩria Ann nĩgetha athiĩ na mbere na ũrigiti wake tũgĩtanyaga maũndũ manene marĩa etĩkagia Ngai na tũgwĩtĩkia hamwe nake wĩtĩkio ũcio
enaguo guku ni gwa Kameme TV tabarira ekunyihia hwai na guka wa Nairobi. Oya, inakuaje? Mambo vipi? Mimi naitwa Chris the Bays. Oya, na tuko hapa maeneo ya Kariobangi South na tumekuja kama tatua tatu kutatua changamoto ambazo wakazi wa maeneo ya Kariobangi South wanapitia. Wacha nikuoneshe vile mpango unaenda. Sasa hivi watu wanaingia kutoka kule kwa gate, wakishafika hapa wanakuja wanapata jina lao lishaandikwa. I confirm the names. Okay. They sign. Alafu wanakupatia kijikaratasi kuhakikisha kwamba kweli wewe ndoye. Haya njoo. Okay, unakuja fiti, alafu wanapata chakula zipo tayari. Unacheki jamaa ashapokea chakula. Unaitwaje bro? Evan Somondi. Evan Somondi, kazi zako ni gani? Tailoring. Hivi sasa COVID-19 imenaribia mbaya sana kwa kuna customers. Sisi nimepata hii, naweza kula siku 1 2 3 ni furahi na familia. Kumbuka ni kwa hisani ya tatua tatu na tunasema kila siku ni rahisi kama 1 2 3, lakini leo tunatatua changamoto za issues ambazo watu wanapitia maeneo ya Kariobangi South. Tukitoka hapa tunaenda sehemu nyingine. Usikose. Hey, holidays. What a time. Ever just look. Hey, Daddy. Hey, I tell you. Drama lives here. How am I, Junior? You never know what they're learning. Choose DSTV for only 3,999 Kenya shillings, includes HD decoder and dish kit. Whatever your Christmas, it's your moment. And this festive season, itakuwa nzuri zaidi. Karibu thĩinĩ wa thoko ya Haulo kũrĩa ũingĩraga na kĩbaũ warĩkia kũingĩra thogora waku indo nĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna successful bidder reke tũmũmenye. Kometwa njĩtagwo Julius Kimani kuma bengi Ndaragwa. Aya nĩa ĩno nĩ mbei yakwa na kana gakwa. Alice yaki nĩ kĩ gĩa kũgucĩrĩria kũingĩra thoko ya Haulo? Ndaingĩrire thoko ĩno tondũ ndĩ biashara na nĩ ndĩrathiaga mũno na andũ a kibikibi ndamatũma ngamatũma ngona matirĩte kũgĩra indo ciakwa. Rũrĩ ndĩrauga reke nyingĩre thoko ĩno nĩgetha niĩ hote kwĩgũrĩra nduthi yakwa. Nĩ namba ĩrĩkũ ya thĩ na ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha ũhote kũbidi nduthi ĩno? Nduthi ĩno ndĩramĩgũrire 249. Nduthi ya 150cc na bei yayo nĩ 122,000. Uragura 249. Nĩ mana ite. Wĩna mbeca icio? Icio. Cirehe. Agũkũ no takũheo. 290. Haya, rĩu ndĩrenda ndĩmũnengere rithiti ĩyo. Njoke ndĩmũnengere funguro cia nduthi yanyu nĩ weo. Mũraigua atĩa? Wega biũ. Roho anasikia namna gani? Mzuri sana. How do you feel? We feel good, we feel good. Boss, nĩweyonera yo nĩ athiĩ nginya Nyandarua Faith. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinyaha. Bid now. I mean now. Oh yes, bidi muthenya wa umuthi na Haulo oinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca cia thĩ piũ. Cerera rũrenda rwao haulo.co.ke kana pay bill number 77892, account number wekire bidi yaku ndukeyohe na jamu na yu tuma ciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhĩ. How low can you go? Welcome back mwiroreri wakwa na wa Kameme TV tabarĩra ĩno ya kũnyihia hwai na guka wa Nairobi. Na tũrathi na mbere na direct rũgano rũritũ mũno rwahanĩkire maica-inĩ ma mũndũ warĩ mũgima, mũndũ warĩ sawa na rĩu mĩaka 16 Ann atũraga hau. Hihi no korwo Ann ona ndoĩ kana Gĩkũyũ nĩ gwakirwo farasi igeraga igũrũ, no korwo Ann ndoĩ kana ona kũrĩa kuma Westlands nĩ gwakĩtwo bara, nĩ tondũ haha niho aikaririo nĩ ndwari yake. Na tũgũkinyĩte haha Ann akorwo nĩ aringwo mũnyiginyigi bũrũri-inĩ nĩ mang'eng'ana nake, rĩu gũgĩkinya handũ Ann nĩ kumagara. Ann wa manejiri atĩa gũbanga rũgendo rwa gũthiĩ India? Rũgendo rwa gũthiĩ India rwabandirwo nĩ arata na we warĩ ũmwe wao. True.
Nĩũkũririkana ũhoro ũcio. Na andũ a family. Yes. Andũ a wendi mwega na andũ a family nĩo mandeithĩrĩirie ũhoro wa gũthiĩ India. Ngĩthiĩ India rita rĩa mbere 2012. Na ndathiĩ kũu gũkũ no aheo approval nĩ thibitarĩ. Na nĩo manjarĩria nginya thibitarĩ. Nĩo manjarĩria thibitarĩ ĩrĩa ngũthiĩ ndagĩtarĩ wa Nairobi Hospital. Nĩo wandũmire India. Na ndathiĩ kũu ndathire thibitarĩ ĩtagwo Indian Spinal Injury Center. Ngĩthiĩ rũgendo rwarĩ rũritũ mũno tondũ niĩ gũikara thĩ nĩ issue nene mũno. Tondũ ndagĩtarĩ anjĩrĩte ndigaikare makĩria ma ndagĩka 15. Koguo gũikara thĩ ndathire na ruo rũingĩ mũno. Na nĩ ndagĩthire rũgendo rũna tũgĩkinya. Twakinya kũrĩa ngĩkinya ndĩ mũndũ mũrwaru mũno. Na ngĩkĩambĩrĩria gũthondekwo. Wiki ya mbere yarĩ matest, gwĩkwo matest na gwĩkwo atĩa. Na manjĩka test ciria ciothe manjĩrire, report ĩrĩa maheire, manjĩrire Ann, you never walk again. Ũndũ ũcio naguo warĩ mũritũ mũno. Tondũ ũĩ we ũteithio waku. Rĩu ndĩragĩcia kũrĩa rĩ, gũkĩrĩ kwahota kũgĩa na njĩra. Tondũ makĩũĩkaine nĩ andũ makĩrĩ na ũgĩ mũnene. Koguo ndagĩciragia matanya marĩ ndathi kũrĩa rĩ, Ngai no amateithie mahũthĩrwo nĩ Ngai. Makĩke njĩra iria mangĩkĩhũthĩra mahote gwĩtwara. No riboti ĩyo rĩrĩa yokire nĩ ndaiguire ngoro yakwa yaritũhĩrwo mũno. No nĩ ndirikanaga niĩ nderire ndagĩtarĩ niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe. Niĩ nĩ ngetwara rĩngĩ. How I don't know. When I don't know. No niĩ nĩ njũĩ nĩ ngetwara rĩngĩ. Nĩ twagire na debate tondũ ndagĩtarĩ monaga atĩ itaramenya ũrĩa ndĩroiga. No nĩ manjũrire ndamerire niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa hoyaga. Ngai ũcio ngĩmahe story niĩ ndiaragia na nderetwo ndikaria na rĩu nĩ njaragia. Koguo Ngai ũcio wahotithirie kwaria rĩ noyo gatũma ndĩtware rĩngĩ. Akĩnjũria kohoyaga Ngai ũrĩkũ. Bible yakwa yarĩ handũ ta hau ũguo ngĩmwĩra the God of the Bible. Ũcio nĩwe hoyaga. Akĩnjĩra agĩthiĩ na mbere na kũmwĩhoka ĩtarĩ ũkĩnyũrũrio ũguo. No ngoro-inĩ yakwa nĩ ndaiguire ruo mũno ndoragia mariu marĩ nyambie kũrĩra. Nĩ ruo rũrĩa ndaigua thĩinĩ wa ngoro yakwa. Narĩ hũcũke. No ndarĩkia ũguo ngĩra Ngai ũndũ ũmwe njũĩ Mwathani nĩ njũĩ ti ndiĩ honanagia we nĩwe honanagia. Na ihinda rĩaku rĩakinya at the appointed time Mwathani no gwĩtwara. No kana nĩ njage gwĩtwara kana ndĩtware no ndĩriugaga wĩ Ngai. Ngĩririkana ciugo cia Shadraka, Meshaki na Abednego atĩ ona twaikio ima-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki tũtikũinamĩrĩra mũhianano. Nĩ tũhonokio kana twage kũhonokio. Rĩu ũguo nĩguo ndeĩkĩrire hinya. Koguo ngĩikara ngĩheaga hinya. Nĩ ndagĩrĩire ruo rũingĩ mũno ndarwarire mĩrimũ ĩtamenyekaga. Ngĩambia kũimba mwĩrĩ, ngĩambia kũimba yani ngĩambia kũimba nda. Mĩrimũ ĩkwo test ndĩramenyeka nĩkĩ. Koguo ndagereire mathĩna maingĩ mũno. Ngĩanjia ngĩnyitwo nĩ mũrimũ wa kũinaina. Ucio naguo kĩndwarithia ndageria gwĩkwo test ciothe hatirĩ kĩndũ kĩronania nĩkĩ. Koguo ihinda inene ndahũthĩrire ngĩthondekwo mĩrimũ ĩrĩa ndadevelopire, complications iria ndadevelopire ndakinya kũu. Rĩu thutha mũtheri ngĩkĩanjia ndatanyaga nĩ ngũthondekwo bladder. Bladder yakwa manjĩka test makĩnjĩra matirĩ ũndũ mangĩnjĩka. Koguo gũikara ũguo ĩhana na mathĩna macio. So I'll live on medication. Ngĩkĩgera rũgendo rũnene kũu rũritũ ndaikarire mĩeri 3 no finally ndiaumire njagĩrĩte. Niĩ ngĩcoka na gũkũ ngĩrwo thiĩ na mbere na kũnyua ndawa na thiĩ na mbere na kuona ndagĩtarĩ yakwa. Niĩ ngĩcoka na gũkũ rĩu ningĩ kuma 2012 rĩ rũgendo rũu rwa ruo rũgĩthiĩ rũkĩingĩhaga. 2015 ningĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra andũme ningĩ India. Rĩu ningĩ nĩ kwanja kwĩharĩria rĩngĩ. Rĩu ningĩ ngĩcokio India 2016. Ndathi kũu nĩ mageririe ngĩthi kũu meciragia mekũnjĩkĩra macini mũgongo ĩregulatage ruo ti nine but ĩregulatage ruo nĩgetha ngatiga kũnyua ndawa nyingĩ. No ona ndathi ndekĩrwo macini ĩyo ĩkĩrwo mũgongo no ĩrĩhũthagĩra battery ndĩchanjaga ĩnja ya mwĩrĩ no macini thĩinĩ wa mwĩrĩ. Macini ĩngĩikara 25 years ĩcoke ĩrutwo ĩreplacewo. No ndathiĩ ndekĩrwo macini ĩyo ndarwarire to mambaga gwĩkĩra trial. Ngĩkĩrwo wiki thikũ 15 ĩkĩregana na mwĩrĩ wakwa ngĩrutwo. Ngĩcoka rĩu ningĩ makĩanjia procedure mangĩ. Koguo thĩinĩ wa India hĩndĩ ĩyo ndĩracokete ndaingĩrire theatre maita 5. Ngai akanyingĩria ngiumaga Ngai akanyingĩria. So they carried so many operations cia mũgongo. No idea yarĩ na ngingo idea yarĩ o kũ reduce pain. Na
matiachivire so ningi gicoka na guku ngithie na mbere na kunywa dawa so ngoretwo on treatment ngoretwo ngithio na mbere na tariu ona nindirerirwo ni gwika operation ningi ya ngingo so it has been a very tough journey ya ruo tondu ongoro kwi kindu ki challenge ni ruo tondu ona tiga kuruti ruo ruu at least ningihota ona guikara thi wheelchair ini no nginya wheelchair jikaraga 15 minutes gikinyo ndigwa mwaki mugongo mwaki kugo ngaikara ndina ruo ruingi muno rwa mwiri o ati na nie ndihota nginya kwigarura tondu koroti ruo ri ona kwigarura ha no hote kwigarura no tungitinda ha na inyu na turare nie ndingihota kwigarura uguo mwangora niguo ingiikara unless garurwo na garurwo ni andu eri mundu mona ndangihota kugarura kugo muturire uyu koretwo wi muturire murito no ni tha cia Ngai tu cinduragia na witikio ria ngoragwo naguo thiini wa Ngai ati ona ingikorwo njikarite miaka iyo yothe ni witikio ria ngoragwo naguo no nditwara ringi na ni njiwe Ngai tondu ni nguaga nyarituma nditware ringi koguo ngoretwo ngikihiurania na mathibitari na ti ndagitari umwe na ti ndagitari eri nyonaga consultants 5 koguo rugendo ruu ti ruhuthu tondu o mundu aroka guthondeka kundu tofauti o mundu mwena tofauti and how do you manage uhotete ku manage ate ndurathie wira ndigwiciria ni utuirie biashara ndigwiciria hihi ukiri na ciana ikiri nyandike mawira how do you manage manager ni undu wa tha cia Ngai but just by the grace of God otoria mandiko maigaga the just shall live by faith ni njikaraga na witikio tondu onogo gwa ciana ci mawira tondu ona mwana ndikire tondu ndiakire muhiku koguo ni rirayaga tu na Ngai ni ndihokaga Ngai na ndihokaga Ngai tondu Ngai niwe utumanaga agatuma andu ake makani support ni nduragio ni Ngai ni tondu ongoro ni uguo otoguo iga ndikire wira ndikire mundu njetagirira ati ni ari ndehera mbeca mwico wa mweri kana ona muthenya wothe ni nduraga na witikio na gweterera Ngai na mwihoko ati umuthi ndaga rucio ni ngona no ti ati ni na mwihoko ati ni ngani uri ndehera ni Ngai undehagira ni Ngai uhutagia andu tondu ongoro ni nyumba no ni kiria gukombora ongoro ni kiria giothe kirakihutika riu ni ndona dawa ngaiga ni wega taru ni nyathia thibitari nginya ngandikirwo dawa no na guthie thibitari no gustruggle to no nginya ndikombora taxi na thie consultation ndirihaga the wa 5,000 consultation ucoke wandikirwo dawa ni nyuaga dawa cia goro muno koguo no ningu manage guthie thibitari nyandikirwo dawa njuke njikare na prescription tondu na mbeca cia kunywa cia kugura dawa wandikirwo dawa ugoka kana karatathi kauguo tondu na mbeca cia kugura riu ndahota kugura ringi ndahota kugura ringi onogoro ringi ona ringi ni nguraga ona ringi cia thiku 3 nyandikirwo cia mweri no ni ngugura cia thiku 3 at least thiku icio 3 nywe dawa riu haria ningi ndonera riu ningi ngagura tu tungi riu uguo nduraga uguo na kwihoka Ngai ati gutiramakania kana kwina mbeca kana gutire tati Ngai ni aheaga muoyo o rucini ndanywa dawa kana ndaga ngera mwathani ni ndituragio ni dawa niwe gunduragia koguo ndurite na witikio gutie kindu kingi kinduragia ni witikio thiini wa Ngai mwirori wa Kameme TV ndie kana hihi ni ureciria maisha maria murimu waikirie Ann Kariuki mundu erutagira mawira make mundu ekaga maundu make na ni ureiguira rugano rwa muturire uria akoretwo agitura rekei tu tucenjerie Ann status ya muturire wake ithui twitagwa gikuyu ni kwendana na twarikaniire tabarira-ini ino thina woka tukautua witu ithuothe tondu ndiuka rucio ngakorwo ngirekondi tabarira ino kwa kungi tondu tabarira ino ni nyue ndaheire icenjagie maica ma andu aitu na makanyitanagirira gikuyu tuturagio ni wendo rekei tuonanie umuthi kuma mithiire mirire menyuire mikomere Ann etagirira muraika wa Ngai o kuria ariuma paybill number ya Ann ona koroto go skip dinner umuthi kana rucio tu skip raji twabe turugame na Ann paybill number yake ni 390,730 account adikaritwa Annie kana wadikeri yaku nigetha gakuhoyagira
na kirio kuhotithio ni Ngai rekei tucenjie struggle ya Ann itumigia njuke ni kumenya ndiramenyire ati Ann ni ara struggle ungenda kwaraniria na Ann umumiririe umwikire hinya umucerere Ann ni gukwira haria akoragwo nigetha ukimuhoe nake we ungihota we ona ungiuma kuraihu tu uke nigetha uhoe nake wire Ngai ndukanacemanie no nduria wacemanirie na Ann tondu ni umwikirite ruo-ini na thina-ini mwingi muno. Namba ya Ann ya thimu ni 0722 24 26 91 0722 24 26 91. Ann ndirenda wire mwiroreri wa Kameme TV kiugo kiria kumutigira kimwikirage hinya. Ni mwiroreri wa Kameme no ngwirire ati kuri na Ngai matu-ini na Ngai ni acenjagiria mundu muturire na ndukanemene ati tondu ni wagia na thina ndukaneiguire tha. Nie ndiendaga kwiguira tha ona ngoro rimwe ni nginyaga handu ngaigua ngoro yakwa ni kurituha ndacothiriria ndaririkana muturire ndaturaga muturire utari wa gukorwo independent no riu ndingihota ndirundu ingihota kwikira riu maundu maria mothe ungikorwo kigerera kwenda gukwira ati umenyage kuri na Ngai matu-ini na ndukanate mwihoko ndukanate kirigiriro ni tondu no muthi ugo ni kuru rucio ni gukagira na umenyage rucio rwaku ni rwega gukira muthenya wa umuthi na ndukanariganirwo ati undu wothe wikika muturire-ini waku uri na gitumi na gitumi kiu ni kia Ngai na maandiko matwiraga thiini wa Jeremia 29 and verse 11 ati Ngai ena mubango mwega iguru ria miturire itu. Koguo muturire waku moko-ini ma Ngai, muturire waku wina mubango mwega wa Ngai wa kugacira. Koguo uikarage wihokete Ngai na ndukanorwo ni hinya na ndukanemene na ndukanate kioneki tondu Ngai ni aroka. Wow. Gikombe giki ni kia ruo, gikombe giki ni kia maithori na gukinywira nginya ndikie nyumire ndi muhotani ni ruo rwimbo ruria Ann atwiniire onari hatika-ini ino ahuthirite murimo wake kana thina wake gutura atwikirite hinya nginyagia nyimbo-ini ciake. Mwirori wa Kameme TV ni ndiramenya muthenya wa Jumamothi ino ngingiuka haha ni ngakwira maundu maria twikite na kurugama na Ann tondu niona ni ndina mwihoko no akarugama ringi tondu angikorwo we ena witikio ucio nie ndingirega kuga ati Ngai uria amucokeirie mugambo Ngai ucio nowe ucokagia maguru niwe wamumbire na niwe uwi haria ciiga ciake cia mwiri igathikanirio. Wow, mwirori wa Kameme TV ru ni rugano rwa Ann Kariuki. Ngoro yakwa ni guthii thiguku njiganiire na nina gikeno ni kumenya uria mweka hau wanyita itemi. Ngai wa muoyo arokurathima, Ngai wa muoyo ndakana gutiganirie, Ngai wa muoyo ndakana reke urio ni thina. Kiria kianyitire Ann Kariuki gitikana cemanie nawe na kiria Ngai ugwite ni giaku kigwe muromo-ini waku na kimenye thome wa gwaku oginyagia muthenya wa rucio thinacara cia hwai-ini Sunday nginya thaa imwe tunyitanire haha nawe na papasi mufeje tabarĩra-inĩ ya gukwegeka thiini wa Kiengei live. Kuma haha nigakwendera utuko mwega na twakinya Christmas ugena Christmas kiega na kirathimo kia mwaka mweru kirokwagirira. Thiĩ na mbere na kwirorera Kameme TV.